Upiga simu. Good. Netha ati anaona maundu mara mothe uramona mundu ati netha na hinya wa Ngai. Tondu heya maundu magira andu ni eti kamwetio kaimaga ko ndari tukwaririria niketha ndambe gweka jawabio waembe wire andu atiriri wonderful eyo ni trademark ndona mundu yakejera ngejeria wonderful mundu ile ko ndamenyaga andu makwe wonderful mata gwiciria arakwira we wonderful made riu wonderful ni ndaugaga uguo wonderful tondu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ihũthũ mũno rĩrĩa rĩa gĩthũngũ njũĩ niĩ ũngĩnjarĩria gĩthũngũ njuge ndinaigua nĩngũkwĩra wonderful na mũigana ũigane no ndiamenyaga andũ nĩmaracoka mahũthĩre rĩtwa rĩu kũnjĩtaga Mr. Wonderful. Karibu sana. Asante sana Njoroge. Muraya Karango wa Muraya. Yes. Yeah. Kuma kũrĩa Kamune. Nĩ Kamune kana nĩ? Gwitũ nĩ Kagio-inĩ. Kagio-inĩ nĩ rũgongo wa Kamune tondũ Kamune rĩ ĩkamacaria na ithuĩ twĩ Kĩru. Wĩ Kĩru? Gwitũ nĩ Kĩru. Gwitũ nĩ Kĩru. No ithuothe twĩ Mathioya. My producer imĩte hau Kĩru handũ hetagwo rĩrĩ Kĩrũrũ. Kĩrũrũ ĩni. Rĩu Kĩrũrũ nĩ hakuhĩ mũno na harĩa kanitha witũ ũrĩ. Wĩtagwo atĩa kanitha? Church of Prophet. Yeah. Karibu sana ndakena nĩgũkuona. Thank you mũno. Na njigwe atirĩrĩ, he mũndũ anjũria atirĩrĩ. Kwĩ mũkũrinũ toĩ kũina tiga karwĩmbo mũkũrinũ. Ona karwĩmbo rĩ. Ona karwĩmbo nĩ harĩa momũtwarire kwa mũgithi. Rĩu nĩkũgeria mũno kwa piru kũrĩ Royal Media ĩmwe kĩgoco rĩu twarĩrie ũhoro wĩragwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Karango wĩrutĩri na wĩheani. Karango wĩna andũ angĩ ngoretwo ngĩona kũrĩa ta Faith Wanja na andũ angĩ ona Mũthee Ngai na andũ angĩ ngoretwo ngĩona mũkũthwo mũkĩrutĩra na njĩra nene mũno gũteithĩrĩria andũ na mĩciĩ ya andũ na mũtũrĩre wa mũndũ ũgacenjia kaimana. Ũhoro wa kwĩrutĩra umanaga nakũ? Ũhoro wa kwĩrutĩra rĩ nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru na ti andũ othe makoragwo mahetwo tondu kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaona thĩna wa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mũnene gũkĩra thĩna waku, Ngai nĩagagũteithia wethere mũndũ ũcio ũngĩ kĩhonia ona angĩkorwo kĩrĩa kĩramũthĩnia onawe nĩgĩgũthĩnagia. Ndauga atĩa Njoroge? Wonderful. Kũrĩ hĩndĩ tũteithagia andũ ukamahe platform maitũrũre thĩna wao no we thĩna ũcio maraitũrũra kamera-inĩ we acio ũhete kĩande thĩna ũcio nawe nĩguo ũragũthĩnia kana ũgakorwo ũrateithia andũ na thĩna ũcio bado kwanyu wĩkuo. No rĩrĩ gũtaũra kĩroto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ gĩtũmaga Ngai ataũre gĩaku. Nĩ nyendete nĩ thikagĩrĩria mĩario yaku mũno na ndanathikĩrĩria nginya na hĩndĩ ĩrĩa ũretia andũ pay bill nĩgetha ũcangithĩrie mũndũ wĩna gathĩna. Ciugo iria waragia ona nĩcitũmaga mũndũ arute ona rĩngĩ ona ti thĩna ũrĩa wĩ harĩa. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ ngoro-inĩ yakwa rĩ ndikoragwo ndĩna bata mũno na kĩrĩa bata wakwa mũnene nĩ ũrĩa mũndũ ũcio agũteithĩka ti ũrĩa niĩ mwene ngũteithĩka. Ti ũke Ngai kiugaga rekaga mũndũ ũcio ũngĩ agatĩagwo mbere yaku. Hĩndĩ ĩrĩa wareka mũndũ atĩywo mbere yaku rĩ no umwendere maundu mega gwikira we mwene. Undu wa kerĩ Njoroge, warĩkia gwikira mundu wega rĩ Ngai witũ akoragwo matu-inĩ nĩ eherire gũkũ koguo rĩ igũrũ nĩonaga andũ arĩa mũriganĩtie nao rĩ ũmũthĩ hatha ici andũ arĩa maratwĩrorera tondũ hena kamera mbere yakwa hangĩrũgama mũndũ haha mbere ya kamera ndingĩonwo no Ngai tondũ akoragwo igũrũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũhingĩrĩirie kuona ngĩka wega. Ona gũthiĩ kĩte nĩ aramũhĩtũka na agakuona. Ĩni tondũ we arĩ igũrũ. Good. Korwo Ngai akoragwo gũkũ thĩ ũngĩkoraga mũndũ Njoroge waigĩrwo kamera agoka akarũgama mbere agakũblock. No tondũ Ngai akoragwo igũrũ warĩkia gwĩka wega kĩrĩa Ngai ekaga okaga gũkũrora. He mũini wa inĩte rwĩmbo rwa Dash waigĩte atĩrĩrĩ korwo Ngai Mũrungu nĩ arĩ thimũ ĩngĩtũraga ĩ busy. Engaged. Na nĩ acirĩtie wega nĩ acirĩtie wega tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ na mangĩmwĩraga Karango nĩ athire mũno rĩu mũhingĩrĩrie no wega wa Ngai witũ akoragwo igũrũ na nĩkĩo ndakwĩra igũrũ nĩonaga maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga aiyũirwo nĩ wega wa Ngai tondũ maũndũ maya mothe ndũngĩka ũiyũirwo nĩ wega wa mwĩrĩ. Maũndũ mamwe Njoroge mendaga wega wa Ngai. Rĩmwe ũgakora kũndũ kwĩna mũndũ mũrwaru mũno we mũndũ tondũ ũrĩa gũkũ thĩ
ukamba koya ukeikira ruo-ini ruria mundu ucio aragerera. Correct. Tondu ndungiteithia mundu utaingirite ruo-ini rwake. Atiriri mundu gwitwo muraya ni undu uriku ni njoni uteithĩtie andu aingi muno kana kugerera Ngai gukuhe grace yo winayo ni muteithĩtie andu aingi muno ni uriku stickite muno in your mind ukana haha ni maundu maingi muno no ni kari kuga stick into your mind muno ni ndeteirwo kana na titene ni njikite maundu maingi muno ndeteirwo kana kaharia kandara ngikona utuku ngitumirwo mbica ni health wako mwe wa kuria Murang'a kana kari na cancer ya Joe ni Joe ni Joe ni ha rukabushuru makaburu rukabushuru ri ena cancer korwo na cancer kana kanini ka miaka kenda rĩrĩa ndatumirwo ndiakomire na nĩ ndathĩnĩkire mũno tondũ ndaoire mbica ĩyo ngĩona tarĩ mwana wakwa ngiuga rĩu gwĩka atĩa. In fact ndageririe gwetherera namba tondu ndungikiuma no uguo blindly utamenyete wathiĩ kũ no nĩ gucokeria Ngai ngatho hĩndĩ ĩrĩa ndathire kuo ona angĩkorwo kana kau Mwathani nĩ acokire agĩkahurukia tondu njitugaga atĩrĩrĩ Njoroge witũ hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ rĩ harĩ maũndũ matatũ kwanja mũrwaru ũbatiĩ kũmenya ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na Ngai no ahonie mũndũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ njĩra ya Ngai ya kũmũhonia rĩ Ngai no amũhonie na kũmũninĩra ruo amucokie muciĩ. Na undu wa gatatũ Ngai no amuhonie na kumwehereria ruo tondu twakinya matu-inĩ kũu ndũkarwara tondu mwĩrĩ waku nĩ mwerũ. Ngigua kona Jesũ andaigire njeheria ikombe gĩkĩ kwĩruo andũ mageragĩra na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atua kũhonia mũndũ na njĩra ĩno ya gatatũ rĩ nĩ njĩra ĩruo mũno nĩ njĩra ĩtũmaga andũ makomistaken. Njoroge ta rĩu twĩtagĩrwo case very sensitive ungitirwo case sensitive uthie na akorwo Ngai agucagurite kuhuthira njira ya gatatu kuhonia andu hau niho iguaga mambiriria turuga na mundu ucio no nginya akorwo ni ariaga ciana icio o tondu wathi wakora tondu wathi gacoka gakua gakirigitwo makariganirwo atiriri ni njira ya Ngai na njira andu Njoroge ndorete kamera ino gutiri mundu wikaga wega utakoragwo na haria umite tugithie guteithia tugithie kuheana platform citu nigetha andu macangithirio mathie thibitari tukoragwo tumite micii-ini itu micii itu ni kuri ciana micii itu ni kuri atumia uria tutangiendera ciana citu uru noguo tutangiendera aria turateithia uru niguo na ta njira atiriri ni kuri andu ega muno ma appreciate kawira wanyu andu ega people who even give na raheana ateithia no kuri mundu ungi ndeteithia no gacoka karia uru niguo rimwe uritwo ni hinya ni ndu rimwe cigo ciaragio maita maingi muno maita maingi tondu guku tukoragwo ri guku kuri andu ega ni kuri andu oru muno Njoroge o guku kuri andu ega ni kuri andu oru no ona mangituraga ngoro atiari hari kindu tumenyaga Njoroge tithio tweitire na nikio tutari aingi tithio tweitire Njoroge gutiri mundu utangienda gwikaga uguo twikaga no ti andu othe metikiritio ni Ngai gwika uguo twikaga favor ya gwika uguo ti andu othe aca gutiri mundu utangienda tondu korwo ni andu othe metikiritio ona tutingigetwo tondu family ingikoragwo na mundu uria ugaga wonderful kaundu kega kaundu kega na no ageithio ona togeta kigo favor na ke favor Njoki ari mitambo-ini ni murata wakwa kuma haria kwa mathore kwa mathore na ageithio mamu ao ni best yakwa nyina wa Njoki ndimenya no Njoki na no Njambi no tugeri Njoki Njambi ni favor Njoki ni mamu ao wacoka agire Kamau Dhahabu Kamau ajira ni murata wakwa muno no nginya rorere haya mundu wajira mitambo-ini ni Njenga wa Kenya Power andika ukio kimwe tu wonderful ndaigua ni aranurire thitima hwaye Mary Norman ona kiarajira wana mumiriri ni murata wakwa muno Timothy Murage ni wakuma kuria Nyahururu uyu handaga mafirifiri ma mendagwo na uko kuo hindi no metawa shives Nyahururu ni uko kuria handaga jambani ni muno arajira atiriri Mr Wonderful is favored I love his charitable work reke Ngai amurwagire amen ugo niguo nderongwire na atiriri Mr Wonderful ona tugithia na mbere na wira uyu uraruta kana wira uyu urutaga technology muteithĩtie kwota gukinyanĩria maũndũ mamwe undu wa mbere technology ri ni tuteithĩtie muno na ngacokeria Ngai ngatho
tondu korwo gutire na data riu technology iria ikuo ri wira ungikoragwo wi muritu muno niguo ndirageri ko imagine Njoroge umuthi uyu ri kuri mundu utaranjirorera TV-ini aranjirorera thimu-ini Facebook iyo ni technology niguo technology itumite ati ithui ene ora inyu ni tumuhutheirie wira muno to tari muri nyonaga ukirorera uria ndireka ndi kundu kuriku muno gicagi-ini kundu kienda kundu ona wewe mwene korwo ni witirwo Njoroge ona ngirira kamera ni guikara kuingigakinya no riu Ngai agateithia ona ndugutinda ugithii na maundu maingi ngathi ona gathimu ngageka uguo ngamera wonderful ukai tuteithio uyu kundu gwitheinie muno na tukiuma kou kihonia kia mundu ucio gikoneka taru ndakonire wikorogoco kwa muini uria winite ndirira githithi na arohuruka uhoro it was very sad ni ndonire gumikuria korogoco na ngiguo ucio wahutia na no menya hindi wahutia na ni ngoni marakanya muthimu-ini ngugite ni gakuria ranji muthe ngegeraji yakoreke ikare reke ndumire mundu gwitwo family iyo ya acio tatua ni hindi ya marua kuri Karangu wa Muraya wa mbere ni ngeithi nyingi muno ta muthanga wa iria-ini wa keri ni nyina wa Esther Wanjiku Githithi ndirakwira nyumba yakwa ni momokete marua macio macoke manengerwo mundu marua macio macoke manginyire mangikanginyira nani nigetha tuiguithanie nake ri ni ndimwandikire marua hindi ingi na no age mundu wa gutuma mundu cia agateithika ri no riu technology igoka igatuhuthiria wira ati wathi wona uyu ni thina na ni thina genuine wiki atia Karangu yuirwo ni roho wa Ngai andu aria angi othe twikaga wira uyu wa guteithia society tuyuirwo ni wega wa Ngai ukahe mundu ucio platform thina wake andu acio matigagwo makiuga atiriri ni kuri Ngai ugereire thimu-ini haya kiuria kingi which have ni story riko yaku yana end so well ginyokera Ngai uturoga thitu miaka 10 ri mutumia wetagwo Jane Ngure onire accident ithatu 1998 miaka 10 mwaka 11 ri last year aturite akomete gitini sitting room ohagwo diapers na ndirarerorera thaa ici Jane Ngure ohagwo diapers muturire wake ati no arumirio irio tondu angihota kwihe tondu nafsi yake ni ciakuire ngithie kuo ndumiritwo ni andu mena guku Saudia ni ona ndiamui makimuona tondu kuma haha na iguru ni kwega koguo ni achatagi muno no wicirie nomo Njoroge andu aria makondekagira message haha ti andu othe mari sawa kwanja kiugima wa mwiri we niwe wi sawa na nikio ngwiraga ono tanatuira mundu ri amenye ground yake hana very good point no anyita Jane ri aturaga andikaga akiandikira ire tumena guku Saudia makihuthania ciringi 35 makijira Karangu mwina pastor ni wa Lawrence thiei mutware mbeca ici kuri Jane tugethie kuo no ni manjirite atiriri na tondu muthenya waku mugima ni wathirari hari icio 35 Njoroge urute ciringi 2000 cikari yo gwaku tathikiriria utware 33 ndware 33 ria ndakinyire kuo ri ndona mundu ria utumite andu acio macokanirie makauta 35 ri ngeringwo ni tha muno ngimuria riu ndagitari maugire atia akije ndagitari maugire ni no thire India gathondekerwo kuo ikurendeka na mbeca cigana 7 million we na we na 33 na ndina ngiri 33 ngiyuria riu ni atia riu ha mundu ekaga atia riu ekora situation te ngimwira gutiri undu munene he Ngai ngeigira life ngira andu ni gutumitwo ni andu na ni makuhete ngiri 35 njuke ndehe guku ona ndugigeria kuga ati no kuhetwo 33 ati vokerwo igiriri ati utwarire family ngimera ici 35 uguo ngutumirwo AC ngimonia ngimera nyongererai muthenya wa mbere andu makiruta mbeca ciguthi gukuhiririo 800 ngira Jane ambiriria process ya guthie India kuu werirwo ni ukagira tugika rita ria keri tugika rita ria gatatu njikire ngekira live nginya JKIA thigari cigokaga cikanjuria nini unafanya mara mimi sina ubaya gucangithagiria mundu uyu athie India na we nduri murwaru muthigari njitikiria tu njikio tondu andu mona ri arathie India ri ni mekuruta
Jenny nĩ athire India no muthi ndina igongona rĩa Thanksgiving na nĩ njũĩ nĩ agũka. Jenny nĩ athire India na ta Jenny ũrĩa wathire na wheelchair muthi nĩ athiaga na magũrũ make. Iyo nĩ story ĩrĩa ĩtũmaga njĩre Ngai ona kũngĩkaga maũndũ maingĩ gwaku Ngai nĩ ngũtũra njugaga harĩ mũndũ wahonirie ngĩonaga. Na nyũmĩrĩrie mũndũ ũyũ haha mũrwaru ũcio araikarĩte 10 years mwaka wa 11 wake Ngai aroka aramũcerera na mũtũrĩre wake ũracenjia. Tiga kũmaka tondũ wĩ muoyo mũthenya waku wakinya wa kũririkanwo mũtũrĩre waku no ũgacenjia. Atĩrĩrĩ mũraya wĩna igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno mũgũkorwo kũhwainĩ. Tũgũkorwo harĩ kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Kasarani. Harĩa handio wahĩtũka Seasons hau he wabici nyingĩ mũno cia thirikari hetagwo handio kũingĩra na kabara kau ke mwena wa light. Kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope kwa Apostle Teresia Chenga. Apostle Teresia wa Irimu wa Njenga kũu nĩkuo tũgũkorwo. Gĩtũmi kĩa njĩke igongona rĩrĩ rwĩmbo rwakwa rũrĩa twambĩrĩria no rũuga atĩrĩrĩ tũinĩte na Bishop Ibrahim wahotanĩrwo mbara nĩ tha Karangu ti atĩ we nĩwe mwega mũno kuhothithagĩria andũ mbeca Ngai akamateithia magathi magathondekwo na makahona. Ti atĩ we nĩwe mwega mũno Karangu gũkoraga andũ matarĩ na nyũmba ũkaheana platform yaku andũ matauma na nyũmba makagĩa na nyũmba. Njoroge nĩ twakĩte mĩciĩ mĩingĩ. Ngai nĩ mũira wa maũndũ macio ona tũngĩatira tũkĩmatambũrũkia Ngai nĩoĩ tondũ Ngai witũ nĩonaga maũndũ macio mothe tweka-rĩ. Ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ ũtũmaga maũndũ maya mekĩke? Ti hinya wa Karangu ti background niĩ ndiumĩte family-inĩ Kagio-inĩ kũndũ kĩanda mũno aca ti matũra marĩa ũngiuga atĩ magĩtambũragwo mũno. Ta rĩu ũngĩigua mũndũ nĩ wa Icaweri-rĩ nĩ ũkũigua onakorwo mũndũ ũcio matiũine na president neighborhood no gatũra gaitũ nĩ karĩa ndeka mathabu macio ngoria atĩrĩrĩ nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ ũtũmĩte mũndũ ũyũ akinye haha? Nĩ hinya wa Ngai. Kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ Ngai-rĩ no gĩtũririo nĩ Ngai. Na tondũ 2022 nĩ ndĩrĩgĩrĩire gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra macio twĩkĩte-rĩ 2022 nĩ ndĩrĩgĩrĩire kũheana platform makĩria moguo heanĩte-rĩ nĩ atĩ ũngĩingĩka nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte. Ũndũ wa kerĩ tũrore harĩa tũrathiĩ tondũ hinya wa kũrĩa mũrathiĩ ũroragwo mũthĩ. Tondũ nĩ ngũmenyaga ndĩroka kwa Inoro na kũrĩa njikaraga thabarĩ yakwa ndĩmĩambirie gatene nĩgetha ndigacererwo. Rĩu tondũ thabarĩ ya maũndũ marĩa tũgwĩka na gũkũ mbere nĩ nene-rĩ nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhoya hinya kũrĩa hinya umaga na nĩkĩo ndĩreta arata akwa othe andũ arĩa othe manaigua ngoro-inĩ ciao Njoroge atĩ harĩ ũndũ andũ aya Ngai mekaga ũkai twĩre Ngai nĩ wega nĩguo ti hinya witũ. Atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marenda gũkũ appreciate tondũ nĩ nyendete atĩrĩrĩ Karangu ona ũkĩrutaga wĩra ũraruta nĩ gwaku nĩ kũrĩ rĩo na kũrĩ kũrĩ nyuo na ti kwenda ũrenda nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ ndũnatiga ningĩ gwaku anjia kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ũthire na gũkũ tũtina gĩa kũrĩa nĩ tũgũkũ appreciate. Mũndũ angĩenda gũkũ appreciate na kanyamũ gake-rĩ namba ĩrĩa angĩgũtũmĩra ya thimũ-rĩ nĩ ĩrĩkũ kana ũrĩa ũtekũhota gũka nginya kũrĩa Synagogue? Namba yakwa-rĩ ya thimũ-rĩ harĩ mũndũ ndĩronete andĩkĩte atĩ namba ya Karangu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tondũ niĩ ndimĩhithaga. Very good, mĩheane rĩngĩ na ndũraga ndĩmĩheanaga tondũ nĩ 0728 238 170. Cokera rĩngĩ 0728 238 170. Haya reke ngũthomere ũrĩa andũ marakwĩra. I'm just short of words. Muraya is an inspirational. Ni ndimaina wako rĩtagwo Karandi Laikipia. Wow. Haya ũngĩgacoka kanjĩra ndiramũrora gwĩte magũrũ ndĩ gũkũ Naikuru. Ũyũ nĩ akwĩte magũrũ make nĩ makuo. Mũthenya wake no ũrĩkinya. Ndagakue ngoro. Haya Muraya, I know how painful it is to lose someone you love, then your own wife tells you that you killed for the sake of money. May God help you, bro. May God heal a broken heart. Ati agakorwo we arageragia guteithĩria mũthuri wake no akerwo ati mukano wa mutumia yake akerwo niwe wamuraga. Nĩ ruo runene mũno. Andũ maragia cigo njũru mũno matekũmenya. Nĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa iteyũĩ. Nĩkĩ gĩatũmire Biblia-inĩ Akristiano tondũ Biblia ĩbatiĩ gũthomwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ ahonoku. Nĩkĩ gĩtũmĩte handĩkwo atĩ ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Ũhoro ũcio kaĩ warĩ mũnene atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire tondũ Ngai nĩ amenyire andũ aingĩ
na iganĩrĩria igenyo na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga Njoroge ta kĩgenyo na njĩrĩa we ũratwĩrorera angĩkorwo wanararia mũndũ atarĩ toro nĩ ũndũ wa kĩgenyo kĩrĩa wamũigĩrĩire tondũ ndũgetĩkĩre kũrũgia mwaka ũterĩte Ngai nĩ sorry tondũ nĩ woragire ngoro yake kũragana to kũnyita kahiũ kũraga mũndũ no hĩndĩ ĩrĩa wamũigĩrĩra kĩgenyo mũndũ ũcio akararaga atarĩ toro akĩrĩra mũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩmũraga yeah pardon the number pardon no kujaribu pardon 0728 238 170 thengio muno haya githua wako ina wako macaria uno wako ucio no wagwito ajira gugeithia muno jambe ni ya muno ya itura riakwa na ni ageithike biu na ni guthi kuraihu Njoroge ngithira muthuri ucio wa Ngai congratulations Mr Wonderful uni Esther kuma thafatha ka hokigera gokiinuka hokigeraga haya hi Sir Njoroge thanks for the show we have a woman who has been bedridden for 1 year. Please can you connect with Karango? I'm Pastor Njoroge from Kiawara ya Kitungu. God bless you. No nĩ kwenda kwĩra andũ atirĩrĩ Njoroge ma andũ arĩa mena mabataro nĩ aingĩ mũno na ona thirikari yo nyene ndĩhotaga gũteithio the anyita yes no ngwĩra mũndũ atirĩrĩ no tũremwo nĩ gũteithia andũ othe no mũndũ o wothe no ateithie o mũndũ o wothe true anyita nĩ ndanyita hatirĩ bata ukoraga atirĩrĩ Njoroge reke twarie ma ukoraga he mundu nyumba yake gwite haha na neighbor agite nyumba nene muno ya mahiga na akairiga na mabati reke twarie ma usirete wega mundu nyumba yake haha ya ndoro ni nguu no neighbor haha ri gwake akite nyumba nene muno ya mahiga mabati maria angiahũthĩrire guteithio ri ni moirigite namo thingo cia gwake kuru andu othe twendana riu ta imagine hena mundu kometie mabati nyumba na neighbor yake nyumba yake ni nguu ikorwo twanyitana twirane atiriri to nginya Karango moke to nginya andu aria othe mekaga maundu maya maciko njega moke ona ni no njitikire guteithia hari ingihota no ngoroka Karango kanini ga itura riakwa exactly ni kiria ni merirĩria ma ngoro yakwa ni kwarahuke Karango tuingi ta kuu Kiawara gĩa Gĩtũngũrũ kuu gwa Kitungu ngwa guthi na hau ha Mary Lincoln na hau uguo urakora atiriri uyu ni kanitha kuri andu mathiaga kuhoera na muci uria unyitanite na kanitha next nyumba yaku ni nguu okay haya nidageithio ndero gugeithie ati wow Mr Wonderful ni murathime nidakenia muno nikumwona mathiko-ini ma Bishop Migwe one ali this power kundu gitwa Kamune wow haya mundu gwitwo Karisho Joseph uyu ni wakuma kuri arari ajira gugeithie muno Dr Gesho wa Madaso ni ukimui ucio na nje no nginyoke kuria ndimuthikagiriria muno haya ndenda gukuria kiru kia mucere gaturikiria David Mambo no gukirigwo niwe asa ucio no akora gwitwo mukuru weini salivia yeye sana no mwiri uke na ne ndigucia ne ukahwaini wow haya Tina Christine Mainare arajira this man of God is wonderful wow wonderful haya Ken wa muthithia njira geithia Karango muno noguo kuratiika andu ngira marandika message ha maraiga ni monete uguo koretwo gika consistently niki gikuhega hinya tondu kurikia turarikia matha maitura ni mathiru kiria kiheaga hinya ni giki tondu Ngai ndari andiganiria kiria kindu ragia ministry-ini no ri itanathie njuragia Ngai atiriri Ngai ndrenda guthii na guku Nyahururu wi hamwe nanie kana ndathie ngukorwo ngika maundu makwa ingeiguithika tondu Paulo augire thiini wa mundu ni kuri roho ingeiguithika ati Ngai anjira thie Njoroge ni ndaraga ngithie nginya utuku onago undu okotuku ona kana okotuku ndaraga ngithie kaba ndaragirire na kuu tondu ni njiguithikaga na riria riothe ndaiguithika ati uguo ndathie gwika Ngai nanie gutiri undu uri wa fail iguru ni riaragia kiu nikio gituraga kihingukiire iguru rikaria onawe umuthi Daudi bara ciake cia iria hotanire ciari nyingi no gitumi ni giki atanathie bara-ini oragia Ngai atiriri wi hamwe nanie utaneka undu ucio urenda kwambiriria ri tondu resolution cia mwaka mweru ni nyingi ri toria Ngai atiriri Ngai tondu ndirenda gwika uu ri we wi hamwe nanie kiria kia mwisho kiria giatumire ruiru kuihure ni tondu Ngai ni akwirite hamwe nawe ni mwahoire igogo na uria kwa ndagana muno na ona kiria umuthi gigutuma kanitha wa synagogue of hope andu moke tucokie ngatho ni tondu ni njiguithikite ngoro-ini yakwa Ngai hamwe nani niguka riu kiria kia mwisho tu Christmas season ni ate twagiria guteithiriria mundu ucio ngi neighbor Njoroge nitho ni muno kwanyu gukinunga sharp na kwa neighbor ni kurarira marararira
ucio ti ukristiano njire mundu atiriri tika kuga ati thirikari ndiroka kuhe andu thiguku tika kuga MCA ndaroka tika kuga MP ndaroka we mweneri ni itemi ririku uroya true angikorwo neighbor yaku ni arararira na we kwaku kwina irio nduri na kirathimo eno ni Christmas ya kugayana next week ni thiguku ndugetikire kuria wihuniririe hindira ciana ciene cirararaikirira ni ngaragu murata wakwa kuheana ni kuiga na waheana onawe ni ukaheo tadu ni ndirauga atiriri kiria ma tondu guku thi gutiri kindu tuokire nakio kiria giothe Ngai ahete na kiria giothe we onawe Ngai akuhete etikira kugayana na mundu ucio ungi taru mundu tamurata wakwa witagwo Jeff Aresedi na Kamau wa Thahabu acio ni andu nao na kenywa maono ni andu mahuthagira kanya kao wega ati mundu ucio ni araiguithika atiriri kiria ndi nakio ni ngugayana na andu aria angi taru no ageithio ni muthuri murata wakwa witagwo Joe wa nyumbani concept ajira ngugeithie muno hari mutumia kwanja aranjirire ati nguire etagwo Ann wa Grit and Glam aranjirire nguire muthenya uria wi off ati ngutware hake wikwo massage Thank you muno ucienda gukuhekirie nakio na kwira gukutwani moyo kuheana ni ngoro ndukagia ati ni gutonga mundu aheanaga kirie nakio ndakena nawe ndugetwo muheani tondu ati mundu uri okundanagia tumae ti mai mundu uri okundanagia tumae onake no agega atia no agakundio ti mundu uri okundanagia mai ni mundu uri okundanagia tu tunini kana kirie nakio ndukiendere andu aku Merry Christmas oguo tuturikie twarikia mathaa maitu ni mathira aratakwa all the Mr. Wonderful Karago wa Muraya Merry Christmas mwaka wa 2022 iguru riro muhingukira asante tucemanie synagogue of hope twire mwathani ni wega thank you muno ucio tuma nake ni Mr. Wonderful andu mamwe Karago wa Muraya na no igwa maundu maingi muno megie uhoro wa season ino ni ya wirutiri na wiheani rwirutire kiria giothe wina kio ndukareke ona kirikaniro ifuku-ini ria thimo ndikota kumenya namba ya mafuku ya magoro-ini mutikanjuria ndi haka ni muhari uriku ndukanareke neighbor yaku ararire wina migate iri kiu ni kirikaniro kirakwira uguo koguo ritariri mwaka uyu ni ndarikia tafari ino rucine tondu tigukoro ningi mwaka uyu nginya next year ni ndakwendera mahinda mega kuma tafari ino rucine timu yakwa ino rucine ni nene muno ndingita kumagweta othe ni ingi muno no ni marutite wira munene muno wa gutuma ithuĩ tuhote gukurehera tafari ino na njira iria yagirire ai korwo makocio yandĩtwo kuhĩtĩria na mĩario itũ mĩoneke na mĩrorere itũ ya maũndũ ndacunga muhera handu-ini hao na ndakwira tugie na mwaka mweru mwega ukite wa 2022 na nĩ maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere kwagĩrĩra na Ngai wa moya kũrathime ngicokereria nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa rĩa ithatũ na ngwĩre ta ciugo cia Muraya Karago wa Muraya we ũguo wĩkĩirwo nĩ Ngai nĩ tha ti ũndũ waku nĩ tha thank you very much thank you very much ino ni ceceni ya Inoro TV.